Mamwe ma maria tukuhaririirie inoro miaraho maumirira ma kigeranio gya KCSE kia mwaka muhituku kurekererio arimi milioni 4 nio mandikithitio kuguneka na makonia milioni 5 ma bataraitha na aikari ake angi makaunti-ini ya Kirinyaga kunyitanira gwakira family imwe tehotete nyumba. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi tugithi na mbere gukwerethera kiria kirathi na mbere miena itiganite ya bururi mani mohoro ma inoro miaraho na nie njeta Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu maumirira ma arutwo 884,416 aria marekire kigeranio gya KCSE mwaka wa 2022 ni marekereirio ni Ministry ya Githomo. Akianirira maumirira maya Minister wa Githomo Ezekiel Machogu augete arutwo 1,146 nio marahotire kwigwatira grade ya A. Hindi ya manirira maya Ministry ya Githomo oho yugete arutwo othe aria marekire kigeranio giki mari na mweke wa guthie na mbere na mathomo mao gutakumakania grade iria mundu aranyitire. (146), making 0.13% candidates who obtained an overall A grade in the 2022 examinations, compared with 1,138, which was 0.14% candidates in 2021. On the other hand, the number of candidates with minimum university entry qualification of grade C plus and above has risen to 173,345, forming 19.03% in the year 2022 KCSE examination, compared to 145,776, which was 17.55% in 2021. The number of candidates with mean grade D plus and above in the 2022 KCSE examination is 522,588, which is 59.14%, compared with 442,251, which was 53.29% in 2021. Encouragingly, the number of candidates obtaining a mean grade of E declined significantly to 30,822, which is only 3.49%, despite the increase in candidature, compared with 46,151, which was 5.56% in 2022. This clearly leads us to conclude that most of the candidates scored grades of higher quality. Most significantly, all the remaining candidates are eligible to join TVET institutions, teacher training colleges, medical training colleges, and other tertiary learning institutions for various courses. Muikarigete wa kamite ya githomo bunge-ini ya bururi Julius Meli ni atitirithetie ati hari arutwo othe aria maraikarire kigeranio giki gutire utakuona mweke wa gwikuria muturire-ini. Every child will get results today, whether he gets a D+, whether he gets an A, that is a Kenyan who has a place in the society. And as we move forward, I want to also say that as a country, we really need to come out very clearly on where we are going to place each and every person who has done an exam. Now we'll get the A students, we'll get the B student, we'll get the E student. All these students are going to have a place. And I want to say that this is the time when we will need to look into other areas, more so the areas of TVET. And I know the PS is here.
Majority of us, we need to tell these students that they have a place to go. And now, as the country, we are moving into CBC. CBC, as you all know, is competency-based. It is not now meritocracy, where we are saying who got 1, who got 2. We want to see the skills. We want to see what one can do and earn a living. So I want to say that as a country, we are going to assist the Ministry of Education, Mwaso Waziri, to make sure that you succeed. And the only way you will succeed is to ensure that every child, whether in grade 7, 8, and 9, or in Form 1, 2, 3, and 4, has a place to do in the society. Arutani ngiri 30 ni makwandikwo na magakorwo mathukuru-ini gugikinya na magakorwo mathukuru-ini gugikinya mwisho wa mweri uyu. Kuringana na mwandiki munene wa commission ya arutani Nancy Macharia, thirikari ni rekereirie kigina kia mishara ya arutani aya. Macharia akoragia hindi ya kurekererio gwa kigeranio gia KCSE. We have carried out a careful exercise of effecting 14,733 transfers, which will become effective this term. On behalf of the Commission, I can assure the country that these transfers will not affect the normal delivery of the teaching and learning programs. In the meantime, the TSC will provide guidelines on the teaching and administration of the junior secondary school as the students report shortly. As you also may be aware, we are currently recruiting 30,000 teachers. Interviews for those shortlisted are set to be concluded today, paving the way for the posting of successful teachers. It is our intention to have the new recruits join the payroll on January 30th, the same day when the junior secondary school learners will report to their respective schools. Mwandiki munene wa kiama kia arutani a thukuru cia muthingi Collins Oyu ni oritie thirikari itigirire thogora wa githomo ni wanyiha rungu rwa mutaratara mweru wa githomo wa CBC niguo ciana ciothe ikorwo thukuru. Akiaria ri thukuru-ini wa imwana wa Kakamega, Oyu ni anyitite mbaru ndereti ya uniform njeru cia arutwo a junior secondary a grade ya 7 nginyagia ya 9, no ni oritie uniform ici ciendio na thogora wa thi. Augite ruhonge rwa arutani ni rwerutanirie gukinyaniria githomo gia CBC ona gikiro-ini kia junior secondary. When we talk of teachers trained to handle junior secondary, I want to tell you we have our teachers who are qualified to proceed and handle junior secondary. Because some people talked of graduates. We have more than 80% primary school teachers as graduates. What is remaining is basically placing them as we encourage the government to employ more in terms of discipline, uniform textile. And I don't want to support any parent who says, let these children go to school without uniform. There is a purpose for wearing a school uniform. But we must actually advise all the boards that are actually proposing different kinds of uniforms for these learners. Let the uniform be as cheap as possible. And no learner should remain at home simply because he or she does not have a school uniform. Gukinyeria riu arimi milioni 4 ni meyandikithitie guothe bururi-ini mutaratara-ini uria urakinyanirio ni macifo niguo kuhotithia thirikari kunyagia bataraitha ya thogora wa thi. Akihingura mucemanio wa atongoria a wathani wa matura na maabitha a kaunti 12 cia gitaru kia Rift Valley kuria bataraitha ino ikwambiriria kuheanwo, munini wa president augite arimi milioni 2.1 nio makwambiriria kwamukira bataraitha ino ikereka-ini ria mbere. Mihuko milioni 4.7 nio irigireirio kugayanio mihango-ini indi yambiriirio ni ruhonge rwa irio nyumu NCPB. Diligently, and as at today, we have registered 4 million farmers in various parts of the country. County governments must play an active role in its implementation. It is for this reason that I wish to applaud the national government for convening this sensitization meeting for the county chief officers and directors in charge of agriculture to build consensus on how to ensure
equity and equitable distribution of the fertilizer. We are involving grassroots leaders and also bringing cooperation and teamwork between national government and county government. For the first time, a plan that I believe will deliver the results to our farmers and also our people in the 12 appointed counties. President William Ruto and his government are determined by whatever means to bring down the cost of food. And one of the strategies that have been identified is to subsidize production of food production. And that is why the government is spending money to subsidize the cost of fertilizer to enable the farmers produce more at a cheaper cost and thereafter automatically lower the cost of food, more so unga. This is a commitment that the President on our behalf gave when he was seeking the mandate of the people of Kenya to lead them, and this must be actualized. We have called you here after careful analysis on how to bring about order in this program to make sure that fertilizer gets to the farmers and does not find its way in agrovet. President William Ruto orege ni atafanĩtie wamũrani makiria akiamũra andũ angĩ atandatũ gũtongoria bodi na kamĩtĩ itiganĩte cia honge ngũrani cia thirikari. Agĩkinyanĩria wamũrani ũcio, President nĩ atianĩirie wamũrani wa andũ amwe arĩa mararĩ iturwa-inĩ icio ta bodi-inĩ ya kũhũrana na ũruithia wa airĩtu na bodi-inĩ ya ũrũgamĩrĩri wa ndawa oro hamwe na rũhonge-inĩ rwa icukĩro cia meri. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Tukira gatheti ya thirikari ya umuthi, President William Ruto ni athiete na mbere gutura thirikari yake wamũrani-inĩ makiria uria urahutia honge itiganĩte cia thirikari. President amrite Abdi Bare Duale gutuika mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya utambia wa thitima bũrũri-inĩ, agĩteanĩria kwamũrwo kwa David Ngaira. Mũtongoria wa bũrũri oho ni amrite Charles Githinji gutuika mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ndawa na thumu bũrũri-inĩ, agĩteanĩria kwamũrwo kwa James Mandere. Nake Sophie Nekoe amrĩtwo gutuika mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya gũtara President maũndũ ma ayuthi. Fatma Bakari nake amrĩtwo gutuika mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya maũndũ ma kĩbiacara na ũkũria wa ayuthi bũrũri-inĩ. President oho ni amrĩte Philip Mang'ani gutuika mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa honge cia thirikari. Agĩteanĩria kwamũrwo kwa Agnes Pareyo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũhũrana na ũruithia wa airĩtu. President ni amrĩte Surum Ipato Korema gutuika mũikarĩri gĩtĩ mwerũ. President oho ni ateanĩirie bodi ya icukĩro cia meri na kamũrenge ĩrĩa amemba erũ ni Musa Osman, Emmanuel Kibet, Consolata Lusweti, Lucas Maitha na Caroline Joki. Aya othe mamrĩtwo megũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 3. President oho ni ateanĩirie amemba othe a bodi ya kũrũgamĩrĩra ndawa bũrũri-inĩ, no ndatarĩirie ni angĩ megũtungata bodi-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kigina kiria kigayagirwo ambunge atumia a kaunti kia Gaf kana NGAF niki kuongererwo kuma shiringi bilioni 2 nginyagia shiringi bilioni 3. Uhoro yo heanĩtwo ni President William Ruto hindi ya gĩikaro na ambunge atumia kuria amerire kunyitanĩra nao gũtakũmakania mĩrũgamo yao ya ũteti niguo gũtigĩra ũtungata wao kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ni wagacĩra. Thigiraine wa iregi gũkũ Nairobi nĩkuo President William Ruto agĩte na gĩikaro na ambunge atumia kuma kaunti-inĩ ciothe 47. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ President William Ruto agĩtambũra itemi rĩa gĩturwa gĩkĩ kĩa atumia ambunge na kũmerera kũmanyitirĩra gũkinyanĩria wĩra wao ta atongoria athure. It is my intention to try and assist women members of parliament from the counties to make the seat that you occupy relevant to the country, relevant to the women of Kenya, and serve together with us in making Kenya better. Gũkĩrĩ ũguo, President nĩ eranĩire atĩ kĩgĩna kĩrĩa ambunge aya atumia magayagĩrwo nĩ thirikari kĩa Gaf nĩ gĩkuongererwo nginyagia shiringi bilioni 3. We will
enhance the women kitty for NGAF from 2 billion to 3 billion. And that you will also support me and the government in making sure that everybody pays tax. Ihoya rĩa president kũrĩ atongoria aya nĩ mateithĩrĩria thirikari harĩ kũhũrana na ciĩko cia airĩtu anini kuohanda iria ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu. The women reps of Kenya, you need to support your colleagues, you know, who come from areas where there is still a very high prevalence of female genital mutilation. It is a serious issue. The men members of parliament cannot speak about it. Unfortunately, some women reps cannot speak about it. But we need the voice of women. These women, Your Excellency, they are behind you. And you know women are the pillars of our country. Mama, thank you so much. I don't take it for granted that you have agreed to come and have this meeting with us. As women, we are ready to support you. We have always supported you. And even those people who are not in our party are ready to support you. We understand that money is tight, but we want to assure you that the money that we have as women reps, right? Only 16 of us came back. The rest of them, majority, are new. We will mentor them, we will guide them, we will make sure that we deliver to the hustler nation. President no ahinyĩrĩirie atĩ we nĩ eharĩirie kũnyitanĩra na atongoria othe athure gũtekũmakania mĩrũgamo yao ya ũteti nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri nĩ watungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. But I want to give you my word that I will work with you as the women of Kenya, irrespective of what formation you come from or what political party you come from. I recognize that you are elected by the people of Kenya the same way I was, and therefore we need to work together. Ngiribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na riboti ya kigina kia GAF kuongererwo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo o hanini no nĩ tũgũcokerera ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ. Losses nĩ itumaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũrĩa ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play.
Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shopee.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kwenyitira rugabiro roroke thimũ-inĩ yaku hihinya *811 *404#. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mwanya mwiroreri ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Thirikari ya kaunti ya Murang'a no ithiĩte na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ na njĩra ya gwaka thibitarĩ njerũ na kwaramia ingĩ. Wadi-inĩ ya Gĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kũmwe kũgunĩkĩte na tabarĩra ici. MCA wa gũkũ Mwangi Mpesa ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Murang'a agĩtũgĩria ũnyitanĩri wa gavana na mbunge ya kaunti ĩyo harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Victor Kinuthia ni aratarĩria makiria. Ndigwĩciria no tũkorwo ĩta njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie gũthondeka imwe cia thibitarĩ matũũra-inĩ. Wadi ya Gĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti ĩno nĩ kũmwe tabarĩra ici ciambĩrĩirio. MCA wa gũkũ agĩtarĩria imwe ciacio. Nituhetwo dispensary njerũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyagacũgũ na nĩyo ĩrathiĩ na mbere na nĩ kwanjĩrĩria gũthondekwo. Tugacoka nĩtũhengeretwo thibitarĩ haha dispensary ya Higa-inĩ nĩ ku upgrade na nĩ gũtuĩka ya kũhingũrwo kamũiria June ĩkinyĩte. He thibitarĩ harĩa Kaharo nayo nĩ tũkũmĩ upgrade kuma dispensary ĩtuĩke health center na nĩ twandĩkĩte proposal yongererwo nurses na tũheo ciũmwe na rĩngĩ MO na nĩ njũĩ thirikari ya kaunti nĩ gũtũteithĩrĩria hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ thibitarĩ ya Ruro nayo nĩ tũmĩrorete na ritho rĩa tha na nĩyo sub-district hospital nĩ level 4. Nĩ tũramĩhengerire mbeca kana ndathiĩ kũrĩa mbunge nĩ ndamĩteteire ĩraheo mbia milioni 36. MCA ũyũ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Murang'a arĩtie maya taũni-inĩ ya Gakoigo kũrĩa twarĩire mũingĩ ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Bata wa outreach program nĩ gũkorwo nĩ emphasize kana nĩ igucagĩrĩria arĩa maikaraga na kũrĩa mĩciĩ arĩa matonaga bata gũthiĩ gũthimwo cukari, pressure na mathĩna marĩa mangĩ. Nĩ ngũkinyĩte gũkũ kĩroko tene na ndakora andũ nĩ megũkĩte mũno makĩria arĩa akũrũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mĩciĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ nĩ megwĩkinyĩtie. Ũndũ ũyũ nĩ wa bata mũno nĩ ũndũ wa kũigua marĩhi maya gũtirĩ na marĩhi gũkũ Gakoigo rĩ. Mwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrigitĩtwo makĩria kũrĩ andũ akũrũ nĩ ya mahĩndĩ na marũngo hamwe na kũhaica gwa thakame. Mĩrimũ ya marũngo ĩretagwo nĩ mbebo, rĩmwe nĩ ĩretagwo mũndũ ũngĩkorwo arĩ agwa, rĩngĩ nĩ ĩretagwo nĩ nginya mĩrĩre ya thukũ ici. Kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya gũturwo nĩ mĩĩrĩ makĩria okorwo nĩ marũngo ũgakora andũ maturwo nĩ maru mũno gũturwo nĩ mũgongo. Arigitani no maiyũkĩtie mweke ũyũ kũhĩgia mũingĩ ũrĩa ũngĩthema kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Mũndũ abanje kũrĩa irio ciĩ rich in calcium. Calcium nĩyo ĩrigagĩrĩria mĩrimũ ta ĩyo ya gũkorwo mũndũ angĩturwo nĩ joint kana nĩyo mĩrimũ ya arthritis. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakoigo Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Gũkoretwo na gĩthagathago thutha wa barabara ya Gaciĩ gũthiĩ Kĩharo kũhingwo nĩ mũingĩ na kwenjwo mĩtaro makiuga makoretwo makĩherithĩka nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ĩyo ya kilomita 6 na kuona hĩndĩ ya kambĩini nĩ merĩirwo gwakĩrwo barabara ĩyo, rĩu marenda kĩĩranĩro kĩu gĩkorwo gĩkĩhingwo. Na Charles Gĩkunga wa Kariuki mwena ũcio na nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria makĩria. Uguo wauga uguo niguo gukoretwo kuhana riu umuthi ari thikũ ya keri mihango irugamite barabara-inĩ ya kuma Karura guka Kihara guka Gaciĩ Gĩcagi Orodomwe na River Road kuria muingi unyitanire na magakorwo makihinga barabara ĩno makiuga ni manogete gweterera ni manogete ni ciĩranĩro ni gukorwo barabara ĩno yambĩrĩirie kĩĩranĩro gĩa gwĩkĩrwo rami o hĩndĩ ya ithurano nyinyi hĩndĩ ĩrĩa Njũgũna wa Wanjikũ acagũrirwo ta mũmbunge thutha wa gũkua kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa
wa gicigo giki Paul Koinange na hindi uteti ugithako na gugikorwo kwina mwene kandarathi uria warehirwo akienja barabara no ndaigana kurikia thutha ucio kithurano kinene kiroka na aria wothe maroka guku makauga wira wao wa mbere ni kwambirira gwikira barabara ino ya kilomita 6 rami no thiko igana rimwe thutha wa kuingira gutiri undu ona umwe uri ureko na koguo muingi riu makanoga na wira uria marutite ni kwenja mitaro teno niguo kuhingiriria ngari gukorwo ikigera makiuga rukunguru ria ruri guku ni rutumite akombori mathame oro umwe nao biashara nyingi iria imwena uria rukunguru rathie ciothe ikahingwo na koguo makauga matingihota gweterera ringi na nikio muthenya wa ira turonire mubunge wa guku makiaraniria na president na akauga ari na guoya ni gukorwo inegene ria ri barabara ino ni rinene makiria na koguo tukiaraniria na muingi hihi niki kiratuma mukinyukie ikinya tariri hamaritwo ni Kimani wa Nyamu ikinya tariri turari kinyukia ni undu otoguo murona rukunguru ria rwi barabara ino ni ruingi uru na turite tuhenetio ni tuguthondekerwo bara moka gukuhura siasa na barabara ino riu ona tiga akombori guthama nginya ona kurwara tondu rukunguru rutukanite nginya na thimiti to teri uria waitirwo wa gicokiro kiigirwo thimiti riu wahihia thimiti ucio turakorwa guku mundu ria igwa arakorwa aragamba itinga last 90 days barabara ino niyo yari priority hari muheshimiwa wa Kiamba guthondekwo na tutikoe tugihota kumukinyira koguo turona ni wega it is our democratic right twitetere tugira Samoei Ruto na Rigathi maturirikane na matuthondekere bara augire ni guthondeka barabara ino Murkomen tumekaa na wewe kwa Ayub kwa hiyo hoteli tukakuja na wewe chai so kwa hivyo harakisha ukuje utengeneze hii barabara fupi na tuache drama tutatire tukwenda maendeleo barabara ithondekwo ni undu wa ciana citu ni undu wa atumia itu o ni undu wa athuri ukoraga athuri kimagwete nginya mitaro barabara ni ciathukire na no na ni kwaya ni tauni thiini kwanja uguo niguo gukihana muingi wa guku aria angituraria nao ni akuia nduthi oro umwe na huri biashara aria nao marauga at least waweze kutusaidia hii barabara ukiangalia sasa hivi mfupi kila mahali maduka zimefungwa supermarket zimefungwa watu waendi job juu ya hii barabara sasa tunalilia serikali iweze kusaidia. In fact ningeconfirm ya kwamba jana hii kiongozi wa taifa hili amelizungumzia, deputy wake amelizungumzia. Kwa hivyo sio ati mmesahaulika ama hakuna kitu kinafanyika. So langu ni kuwauliza tutafunika, alafu jambo ambalo nitakubaliana na nyinyi kama ni kuweka mawe ndio matatu iwache kukimbia, hiyo niko pamoja na nyinyi. Lakini kuchimba mtaro tusichimbe mitaro. Tunaelewana? Kuringana na mubunge wa guku na kuringana na mutongoria wa bururi William Samoei Ruto ugite ati mwene kandarathi hota gukorwo gicokereria waki wa barabara ino ciumia igiri ciukite ni gukorwo ni mararaniria niguo kige na kioneke na barabara ino ithie na mbere gwako na angikorwo hatire kiuria kingi kwa ihinda riri kuma guku Gacii ni Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugethi kuria kaunti-ini ya Isiolo, family nyanya cia itura ria Bula wadi-ini ya Bula Pesa icigirira-ini cia tauni ya Isiolo itigetwo itari na wikaro thutha wa mwaki kuhufaniria nyumba ciao. Kuringana na aria mahirirwo mwaki uratuthukire thaa 5 cia rucini riria aingi ao marari mawira-ini mao na magikinya micini yao matinahota kuonakia onaki. Marauga na thengia wa ngari cia kuhoria mwaki gwikinyia na ihenya matinahota kuhoria mwaki ucio kuona miferethi ya mai irari mitembuka na koguo ni iraremwo gwikia mai na njira iria yagirire. Riu family ici irenda andu a wendi mwega guteithiriria aria mahirirwo kuona matigitwo matari na wikaro gia kuria ona kana gia kwihumba. Nasikitika county government wametufail kwa sababu wanatutumia gari haina facilities yote. Pipes zimetoboka, wenye kuzima moto wana zile apparatus za kufanya naye kazi. Tumechomekewa na kila kitu. Watoto ndio hao tuko nao kwa shule na kuna wengine hawana mahali pa kulala. Kila kitu tumepoteza. Si kipande, si simu, si nini, si pesa, kitu kidogo ulikuwa unaweka, si chakula kidogo. Kila kitu imeisha. Kwa majina naitwa Malik Khalifa. Mimi ndio landlord ya hiyo manyumba. Na nasikitika sana zimeteketea. Na imesababishwa na stimu watoto wakiwa wamechezea. Na jambo hiyo ni jambo imeweka hasara kubwa. Mashirika zote ziko hapa Isiolo nadhani zimekuja kwa niaba ya jamii ya Isiolo. Na mkasa hauna mipaka.
So imetutendekea sisi watu wa Bularera, tunaomba tafadhali muje msaidie, kuna watoto hata vitabu ya kwenda shule hawana. Aikari aitora ria Kiangima Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni manyitanire na gwakira family imwe nyumba kuona iria marari nayo iramomokaga kumana na ukia na oho makagurira andu aya indo cia nyumba. Mubango uyu ukinyanirio kugerera wabici ya cibu wa itora riri o undu umwe na uteithio ria mamukirite kuma kuri atongoria matiganite. Boni wa Thuku ni aratariria makiria. Makiina nyimbo cia kugoca mwathani aikari a itura riri ria Kiangima inoe matirahitha gikeno kiao thutha wao kuona kioneki kiao gia kuhonokia family imwe ria irakoretwo kiinene gia kinyanira na kumahe gitumi gia guthie na mbere na gukenerera muturire. Thutha wa aikari a kuona uria family ino irakoretwo itari na gwa guikara, kuona ati nyumba yao ni irajitie kuomoka na niho marambirie kunyitanira niguo mamakire nyumba mone kundu kwega gwa guikara. Family ino ni tarĩirie uria makoretwo magĩikara muturire wa kĩgirĩko na mitangĩko na kugerera kwa aikari a riu ni mateithĩkĩte na magacokwo ni thayo wa kũgĩa na ũikaro wĩna gĩtĩo. Munene agaturirikana tukathi tugatwara mateta maitu tukuga uria tuikarite magaturirikana tugakira Ngai tugakirwo nyumba tukona tukomborite majani na tugakomborite majani mbeca ikakuigana tukaikaji munene agatwona agatwira no atwike kaundu. Cibu wa itura riri hamwe na munini wake nio makoretwo magitwarithia na mbere mubango uyu kuria marakorirwo makinyitanira na ofici ya mubunge Gacoki wa Gitari niguo gutigira ati family ino ni yaikara wega. Ko family irateithĩrĩrio gwaka nyumba marari na nyumba iragwaga nikio igure kiriro kiao na njira njuke ndimaretere. Twero family ino ni yagite mikondoro na ni yagite mirengeti ni maratwikire magwakira nyumba na kwina itanda no matina mikondoro. Mheshimiwa kuigua uguo na ndena ria maregu na uguo andumire anjira thie utwarire family yo mirengeti na mikondoro. Ni ikinya riria riguciriirie maitho ma mubunge Gacoki wa Gitari uria uheanite uteithio wake kuri family ino na kuria igite ati giki ni giko giathana gia kirathimo kuria aikari a itura riria kia Wakara ni gutigirira ati ni manyitanira hindi iria kwagia thina. Andu itura riri ni njui kaundu kamwe matura manyitanite na kwi urumwe ni undu kinya leadership ya kou makoragwo maneanite gitio na riu tari muthenya wa muthe no wona kinya chief nioka assistant chief nioka andu othe magoka manyitanire na tukite nyundu wa family no etagwo ya murugo tondu they are less unfortunate people kumalia nyina wa kuire na nyina wa wale moyo. They are less fortunate people tondu matia na kindu ya kuria kundu gwa gwikara nikio tuguku. Gitari orite aikari a matura mangĩ guthoma na andu a itura riri bata wa urumwe makiria riria makuhumba andu aria ngiriri wa kuma na ukia-ini. Ni no kumera andu akenge mamutura munyitanite uguo na mutigetikira andu akumuingirira mukoro mukindu kimwe tukoro tukithii thabari no vamwe na munyitane oro uguo maundu moka mega na moru tukathii vamwe. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiangima Inoe gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati njitagwo Boni wa Thuku. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ? Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, Makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100, bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence maina dhitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editoria mohigereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Letwa nĩ George Waciuri na ndina gĩkeno muno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, title nĩ tũkũruta, na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete nĩkamũheani Ngai akũrathime. Maridadi Motors riu ni turakuhotithia kuimport gari nene muthemba wa SUV. Wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya, na to uguo tu tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors, tuena experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa uguri na wendia wa gari, na nĩ turehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ici thĩna witũ mũnene nĩ ndereba ũcio. Tũngĩmũteithia kũra gũkũ no tũkorwo na mũnyaka hanini, tondũ Brida nĩ egũkorwo atuĩrĩirwo kuohwo. No ningĩ tũgwĩka maya atĩa? Rĩu ũyũ nake no? Haya, tũthi twĩhithe. Haya. No kũrĩhĩte. Ndũkwaria. Aca, nĩngũmwĩra. Nĩngũmwĩra. Yuri ariwe mwihoko witu aromuyuria gikeno na thayu. Na wikarite hau muno na ngoro yaku ne inamete muno. No ri warahoka wirorere. Arahoka wambiririe kwaria maundu manene. Ngai kiroto kiria ena kiiguru riaku egukiuma thutha ona kungikorwo wikitio irima rihana atia. Kiumia giki tariki 21 wa Januari mwaka uyu ni tururumuke hamwe na twamukire kiugo githeru. Jehova ni Ngai wa ihinda ringi ni arauga atiriri wendu ugwitwo mundu mutiganirie. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4.
nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainĩkĩrĩrie kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mũingĩ wa matũra matiganĩte wadi-inĩ ya Muraradia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ wendekithĩtie ũthondekerwo imwe cia barabara iria itũrĩte irĩ gĩtangĩko mĩaka mĩingĩ amu itigerekaga. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na mũmbunge wa Ndĩndĩ Nyoro wa kwarĩria tabarĩra iria makwenda ikinyanĩrio na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF. Victor Kinuthia ni wĩna riboti ĩno. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo agĩthiũrũrũka wadi itiganĩte Kĩharũ na kũhe kanya mũingĩ wa matũra kũheana imwe cia tabarĩra iria mangĩenda ithondekwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Macio mwakwaria tũgĩthiĩ na mbere nĩ twambe tuoe maũndũ marĩa tũngĩenda tũmwĩkĩre kana twĩke twĩ hamwe gũkũ matũra-inĩ maitũ. Wadi ya Muraradia mũcemanio ũyũ ũtabanĩirio cukuru-inĩ wa Kahatia na Gathaithi, athuri, anake, atumia na airĩtu makĩheana mawoni. Nginya ũmũthĩ ndĩrĩ harĩka tondũ timũre plasta ndĩrĩ ndirica ndĩrĩ nĩ atĩa, koguo horo ũyũ nĩ wega ĩharĩa Gathaithi ĩrorwo na ĩrorwo wega tondũ nĩ ĩgĩte na wĩ. Gũkũ mũingĩ ũroneka gũcakaya nĩ gũthũkanga gwa barabara cia matũra iria ihotomagia miumĩrĩria ya magetha mao hamwe na mĩthiĩre. Ũhoro wa bara ĩrĩa ya kuma Maganjo gũthiĩ Kĩonjoi gũthiĩ Gaturi. Ũguo rĩ muona ũhoro wa bara ĩyo rĩ mwĩciria rĩ ithuĩ tũngĩenda ũtwĩkĩre rani. Kwa ngerekano haha Mũnderu ona wĩna nduthi na wĩna ngari hatikũrũkĩkaga heha gacoka hatikũrũkĩkaga hau harĩa thĩ haha cũnu na hatikũrũkĩkaga twĩ thĩna ũmwe na nĩguo tũrenda tũ address gũkũ njĩra iria cia thirikari tũtirĩ twahingũrĩrwo. Ona ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia ũroneka kũrakaria aingĩ arĩa rĩu maroria thirikari ĩke mĩtũkĩ kũhũrana nacio. Tũnyihĩriei ũnyui wa njohi na irabu ivi gũtũmaria-inĩ shopping center tũcikare oro rĩu na tũkare nduka irabu nĩ nyingĩ na gatũra kaigana. That is the truth of the matter. Nĩ ũhoro wa mandĩraria. Come together hivi the same. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge ũyũ rĩu makĩranĩra kũhingia macio mothe mũingĩ wendekithĩtie. Ithuĩ no ithuĩ no tũrenda gũteithia aciari a ciana iria ciĩtĩtwo national na extra county. Nĩ tũkwanĩra marũa mũkaihũria basarĩ nĩguo tũmũteithĩrĩrie ciana icio. Mwana wĩtĩtwo Alliance kanya gake gatikorĩre thĩ. Ũcio wĩtĩtwo Kĩagũthũ ũrĩ kũingĩra matũraga hakuhĩ ciana ciothe university. Koguo mwana ingĩra nĩ ta marũa ma university aheo ndakagirĩrĩrio kũingĩra twĩ no ũhoti tũngĩheana. Wa mbere andũ a Gathaithi social hall ĩyo nĩ he budget no kwa February wĩra ũcio nĩ gwĩgatia nĩ ũkwambia. Andũ a Kaganda ũhoro wa thibitarĩ yanyu he thibitarĩ hau ACK twĩna mĩario nao andũ gũtinda tũkĩgũrĩra mũgũnda twĩta kaunti twĩ thibitarĩ ĩyo tũmĩra. Ngĩribotera Inoro TV kuma Muraradia Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ngwatanĩro njega gatagatĩ ka anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ ũkui nĩyo ĩteithĩrĩirie hanene harĩ kũnyihia mĩtino ya barabara makĩria gatagatĩ ka atwarithia a nduthi. Riboti ya ica ikuhĩ ya rũhonge rwa kũramata ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA ya mwaka mũhĩtũku yonanĩtie atĩ mĩtino ĩrĩa ĩrakuruhania atwarithia a nduthi nĩ ĩraikũrũkirie ũkĩringithania na ya mwaka ũmwe mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ti mũtugo kuonekana. Tabarĩra ya ng'ano cia nduthi nĩ ĩmwe ya honge iria iranyita itemi inene mũtaratara-inĩ wa kũrũnga ũkui wa nduthi toria Julius Kareithi wa Munene aratarĩria. Rĩrĩa ndũmĩrĩri yacokerwo rita na rĩngĩ ikereka-inĩ rĩa mbere rikaga meciria-inĩ ma ũrĩa yorotithĩirio na wona yehanda gũkagĩa na ũcenjia wa mĩtugo na mũthia-inĩ wa ũhoro mĩkĩre na mĩonere ya maũndũ ĩgacenjia. Ici nĩ ng'ano cia nduthi.
kwa ihinda iraya riboti cia ukui mwaka thutha wa mwaka ruhonge rwa ukui wa nduthi rwanakorwo rugikora gacũmbĩrĩ-inĩ harĩ gũtongoria mĩtino-inĩ ya barabara ũndũ ũrĩa wanatuanga kĩo kĩao o hĩndĩ riboti cimegiĩ irarekererio. Miaka ina bau nĩ tũtikĩte andũ mingĩ mũno barabara no yethere na kumwe Kenya tũrigwa Kenya kwakoretwo na mĩtino mingĩ mũno tumathikumakĩria abetha tumathikuĩrwo makinya mandu tata tũgwanana miaka kĩndũ ta tũmĩthiru but now tũtirĩgĩte kuigua nduthi ona ĩmwe ĩkũnenanĩte kana kwa mũndũ wa bikibiki. Riboti ya kuma mweri wa mwambĩrĩrio nginyagia mweri wa Dithemba ya mwaka mũthiru ya rũhonge rwa kũramata ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA rĩu yonanĩtie ũgarũrũku ũrĩa ũbatiĩ kũhũrĩrwo rũhĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi ya gũikũrũka kwa mĩtino ĩrĩa ĩrakuruhanagia atwarithia a nduthi mwaka mũthiru ũkĩringithania na mwaka wa 2021. Gũkorwo kwĩna zero accidents na wona kwagĩa zero accidents maũndũ ma mĩthiĩre ya barabara nĩ megũkorwo mega mũno. Hena kĩndũ ingĩenda macenjie ni hakwa andũ a nduthi ũhoro wa hit and run thima tĩrĩuga nduthi na insurance ni atige kũgũtha akora tondũ wa gũtha na insurance rĩtiguo ni atige kũgũtha ni report that case kwa insurance nwanyita ahũre thimũ tondũ ena mũndũ enake na ni egũteithĩka na ni egũteithio kũringana na ũrĩa angĩenda gũteithio. Ona rĩu tũrabanga wa mbere marima-inĩ kũgĩe na mĩtugo na tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo self control wa mũndũ nĩgetha ahote we mwenyewe kwĩmenyerera tondũ maita maingĩ mũndũ ti kũmenyererwo amenyagĩrĩrwo niwe wĩmenyagĩrĩra we mwenyewe na angĩaga kwĩmenyerera we mwenyewe niĩ ndĩ haraihu nĩ ngumo ndĩrĩigua atĩ mũndũ ũcio nĩ aronire thĩna na hau. Kuma mweri wa mwambĩrĩrio mwaka mũthiru nginyagia wa Dithemba mweri mũthiru atwarithia 1255 nĩo marakwĩrire mũtino-inĩ wa barabara na mbere ikũrũkĩte na andũ 16 arĩa maihũrĩte ithabu rĩa andũ 1271 arĩa makuruhanire mũtino-inĩ wa barabara mwaka wa 2021 ihinda-inĩ ũtarĩrĩ. Accident nĩ ikoretwo inyibĩte na andũ mamindi na thirikari nĩ ikoretwo inyitanĩrĩte tondũ kwa ibinda tũrakoretwo na mathĩna maingĩ mũno turagĩa na premature deaths ana kitu maratutigaga line of duty magakua magatiga biki ma wanini twakora challenge ya kumathika kwa ibinda riothe. Jeshi ya nduthi kuma matũũri-inĩ nĩ yumũrũrũkĩte gũtũgĩria riboti ĩno na marĩ na mwĩhoko wa atĩ mĩtino ĩrĩa mahutagia nĩ kũnyiha na makĩria wona mekĩrĩra na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mĩarĩre ĩgiĩ ũhũthĩri wa barabara. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩtino ĩrarĩ mĩingĩ nĩ gũkorwo andũ aingĩ matirathingata mawatho ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgakorwo rĩu ona andũ arĩa maingĩra harĩa makinya sector ya gũtwara kibikibi citũ igatwaragwo na ihenya na matirathingatire mawatho ma barabara. No rĩu andũ metĩkĩra gũcoka gũthiĩ mathukuru rĩ na andũ magĩtĩkĩra kwa license rĩ na andũ magĩtĩkĩra gũikarithio thĩ magatarwo rĩ mĩtino nĩ nyihĩte. Na ithuĩ tũrĩ na andũ twĩraga tũkamera atĩrĩ we mũkũtige gũthiĩ ihenya rĩu ũrathiĩ narĩo na rĩu okorwo nĩ ngari andũ kwĩna Jackson rĩ no agie kũrora ngari no yumĩte na ũguo kana no yumĩte na ũguo nwanyita. Kũringana na riboti ĩno maya mothe makinyanĩirio kũgerera ngwatanĩro nũmu na anyiti itemi rũhonge rwa NTSA cia kũheana insurance na maabithaa a borithi magucia mwena ũmwe na cio ng'ano cia nduthi gakwea rwĩmbo rũrũ nayo jeshi ya nduthi matũũra-inĩ kamũkĩria. Tiga nĩ ng'ano cia nduthi andũ aingĩ matingĩhotete andũ a nduthi matingĩhotete kuoya marũa. Ng'ano cia nduthi nĩ iteithĩtie andũ a nduthi nginya makahota gũthoma na makoya marũa ma nduthi mũndũ agakorwo namo tondũ tene matirakoragwo. Tene mũndũ arauma mũithikiri nĩ agathiĩ gũtwarithia nduthi tarĩ mũithikiri na nĩkĩo kũrarĩ na mĩtino mĩingĩ mũno. Rĩu na nginya kwĩna tũmwana tũngĩ twakorwo twĩ tũnini ũguo tũrokaga ũguo ona mũndũ ena nduthi njerũ ũguo ndoĩ bara ndoĩ caini cia bara ona ngĩona andũ kwĩna kacaini ka mbambu ndoĩ no rĩu thaici kũringana ona nyonete tondũ mĩtino nĩ yanyihanyihire na gĩkĩro kĩnene mũno. Mwaka mũthiru thirikari kũgerera ministry ya ũkui ũnyitanĩire na ministry ya ũgitĩri nĩ ciĩkĩrĩire mũno ndũmĩrĩri cia wĩhũgĩ ona gũthomithia atwarithia a nduthi maũndũ matiganĩte megiĩ barabara na kũmahe insurance na uma wa ũhoro nĩ atĩ kũrĩ na ũgarũrũku. Insurance nĩ mathomithĩtie andũ a nduthi ũhoro wa mĩtino ya barabara. Number 2 sector ĩno ĩngĩ ya thirikari ya mwena wa traffic na nĩ thomithĩtie sector ya nduthi ũhoro wa mĩtino ya barabara na kũrĩa mangĩũga na mĩtino ya barabara na nĩ tũrakena mũno tondũ according to the report ĩrĩa rumire ĩrarĩrĩria wega mũno ekuga mĩtino ya barabara nĩ menyibu na rĩti ya igũrũ mũno. Kambuni cia insurance icio reke njuge nĩ hakwa nĩ ndeithagia tondũ rĩu kũringana na agent ũrĩa wĩ nake
ni agent ura ugatagira we ni agenagia muno tondu ingiko ndi thina-ini handu na ngikorwo nyumba na ikoni thaa cigana ni njitikaga mbuna goka gacugurikira na maundu mothe makwa makagira andu manduthi ni maranyitanira na aria marakua koguo ndirona bena maundu mebo moru koguo ndengiuga ng'ano cia nduthi ciekarire o vau ni iratethia matura itemi-inĩ rĩa kũrutĩra mwaki ũyũ ndũkahore anyiti itemi ona thirikari na kĩbarũa kĩnene gĩa gũkinyĩrĩria mendekithia ma atwarithia a nduthi na kũmahe mũtaratara ũrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra kwagĩrithia rũhonge rũrũ. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi,